Sasa welcome back. Karibu tena sana zaidi. Wewe mshia. Uhoro wako ni mwega. Ndi mwega muno makiria, Ngai ni amenyereire. Thengio muno makiria ni guka rĩngĩ tutukia guthii na mbere na kiugo kia Ngai na tuthii na mbere na gwithomithia kiugo kia Ngai. Njĩtagwo Magi na ndi mũkenu muno makiria ni gukorwo Ngai ni anduire matigari make na ngakena muno ni gukorwo onawe Ngai ni akumenyereire na akuhe mweke wa kuona muthenya wa umuthi na kuona video ino. Na riu tukoretwo na tugithoma ibuku ria Genesis na tutire turarikia Genesis 25 na Genesis 25 ni gikuo gia Ibrahimu. Ihinda ria Ibrahimu ria gukua ni riakinya riu, ni riakinyire hindi iyo na reke tuthome tuigue rugano rwa Ibrahimu. Ari na miaka igana akua hikirie mutumia ungi etagwo ati, agire ciana cigana kuri mutumia uria hikirie Sara akua. Tuigue rugano rwake na Ngai atutongorie na iguru ria maundu mothe. Ngagucokeria ngatho muno makiria ni we woete ihinda riaku, time yaku go subscribe na to go subscribe tu ugatuika wa guthikiriria. Ngai akurathime, akirathima andu ake agakuhetuke acere gwaku. Reke tuhoe nigetha tuthome kiugo kia Ngai. Ngai mundu wa thi na iguru, owe turaga mindi na mindi twathathaia ritwa riaku na twauga thengio ni muthenya umuthi. Ngai baba ni utumire tuone kiroko kiega na mathaa mangi mega baba wakorwo wi hamwe na ithui. Ngai wakwa we nowe ui mibango itu na nowe ui miturire itu baba. We niwe alpha na omega, koguo niwe kiambiriria gitu na niwe kirikiriro gitu mwathani. Ngai wakwa ngagucokeria ngatho cia mwanya ni gukorwo ni utwikirite murigo thiini witu wa guthoma kiugo giaku na to guthoma tu tugatuika a kuoya mweke uyu kwina internet ati kiugo giki no gikinyire mundu wothe haria hothe ari Ngai na gituike gia kumuteithia baba. Thiini wa ibuku ria Matthew ni kwina verse yugite ati kiugo giaku gikahunjio thi ng'ima thi yothe na internet ni imwe ya iria ingikinyia kiugo kiu thi ng'ima. Ngagucokeria ngatho mwathani ni gutuhe ugi na gututeithia mwathani, tugatuika kuerewa kiugo giki giaku na tugatuika guteithia andu angi matuike na wa gukuerewa uria ithui turakuerewa mwathani. Iguru ria maundu mothe ngagucokeria ngatho ni undu wa mundu uyu urehete thiini wa YouTube channel ino atuike wa guthikiriria. Uromuteithia na uromutongoria. Iguru ria maundu mothe tuteithia ngithoma kiugo giki giaku Ngai. Ni ndiri na ugi na ndiri na umenyo, no he ugi rumanaga na kuri we na umenyo uria umanite na kuri we nigetha ndikarie matuhoho nduike wa guteithia mundu ungi. Na ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Genesis 25 tukwambiriria verse 1 na niyo gikuo kia Ibrahimu. Thutha ucio Ibrahimu ni ahikirie mutumia ungi wetagwo Ketura. Kurira hau na ahikirie mutumia ungi wa keri. Sara ni alipasire na wishi ningejuha aikarire ihinda rigana atia angikahikia mutumia ungi, but maybe ni kwandikitwo. Reke tuthii tugithoma tuone. Nake akimuciarira ariu atandatu na niyo Zimarani na Jokishani na Medani na Midiani na Ishibaku na Shua. Jokishani niwe wari ithe wa Sheba na Dedani nacio njiarwa cia Dedani nicio ciari Ashuri na Aretushi na Areumi. Nao ariu a Midiani mari Efa na Efari na Hanoku na Abida na Eldaha. Acio othe mari njiarwa cia Ketura. Ketura ni amuciarire ariu atandatu, aheirwo Sara. Ibrahimu agikua koguo ari na ciana ithathatu, mugwanja, inyanya, ana ciana 8. Nake Ibrahimu akigaira Isaka indo ciothe iria ari nacio kimutugo, tondu indo icio mendete na mamu wao na ata kama
rĩu indo iria ingĩagĩire kumania na hau rĩ rĩu icio mangĩaganio na mũtumia ũcio no ici ciarĩ ciake na mũtumia wake rĩ ciagaĩirwo Isaac ciothe no arĩ o muoyo rĩ akĩhe ariũ a thuria ciake iheo. Kei tũthome tuone thuria nĩ a. Thuria nĩ rĩrĩ, thuria nĩ mũndũ wa nja ũtahikagio na mũtugo wa ũndũire aikaranagia na mũndũ mũrũme arĩ wa gwĩkenia nake kana ahetwo nĩ mũtumia wake aciare ciana cia handũ ha mũtumia ũcio wake. In case mũtumia wake akorwo ndaraheo ciana andũ acio tene nĩ marĩ ũndũ wa kũhengerana airĩtu a wĩra makahengera athuri ao. Tũthiĩ na mbere. No arĩ muoyo rĩ akĩhe ariũ a thuria ciake iheo agĩcoka akĩmeherania na mũriũ Isaka magĩthiĩ na kũu bũrũri wa irathĩro. Koguo Ibrahimu nĩ arĩ na thuria. Okay. Mĩaka yothe ĩrĩa Ibrahimu atũrire muoyo yarĩ mĩaka 175. 175. Jesus, no menye Sara akuire na miaka 127. So, ebu minus muone kutoka 127 na atũrire muoyo 150. Sijui Sara alikuwa na miaka igana. Ibrahimu agĩtuĩkana na agĩkua arĩ mũthuri mũniaru, arĩ mũkũrũ na akaingĩhia mĩaka. Agĩthikwo hamwe na andũ ao arĩa makuĩte, nao ariũ ake Isaka na Ishmael makĩmũthika ngurunga-inĩ ya Makipela hakuhĩ na Mamure gĩthaka-inĩ kĩa Efironi mũrũ wa Zahoru ũrĩa Mũhiti, gĩthaka kĩrĩa Ibrahimu agũrĩte kuma kũrĩ Ahiti. Hau nĩho Ibrahimu athikirwo hamwe na Sara mũtumia wake. Thutha wa gĩkuũ kĩa Ibrahimu rĩ, Ngai nĩarathimire mũriũ Isaac ũrĩa watũũraga hakuhĩ na Beeri-lahai. Ĩni nĩamũrathimire. Ngai arathimire Isaka baba wao akua. Hau nĩho irathimo cia Isaac ciambĩrĩire. Rĩu tũgũthoma 12 ĩrarĩ ũhoro wa ariũ a Ishmael. Ishmael tũtirĩ twamenya after gũthiĩ na mamu wao matũtũrĩrwo maĩ gĩthima-inĩ rĩ nini happened kũu werũ-inĩ ũcio. Ũũ nĩguo ũhoro wa Ishmael mũrũ wa Ibrahimu ũrĩa waciarĩirwo Ibrahimu nĩ Hagai ũrĩa Mũmisiri ndungata ya Sara. Maya nĩmo marĩtwa ma ariũ a Ishmael mandĩkĩtwo kũringana na ũrĩa marumanĩrĩire gũciarwo. Irigithathi rĩa Ishmael rĩarĩ Nebaiothu, rĩkarũmĩrĩrwo nĩ Kedari na Aduberi na Misibasu na Mishima na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Jeturu na Nafishu na Kedema. Andũ mena marĩtwa mahiana ma Ithiramu kama Mishiba na Duma na Masa. No nyenda kũmenya andũ aya metagwo ũguo makoragwo me bũrũri ũrĩkũ kana andũ aya nĩ arĩkũ. Acio nĩo marĩ ariũ a Ishmael na macio nĩmo marĩtwa ma athani 12 mĩhĩrĩga ya kũringana na kũrĩa matũũraga na kambĩ ciao. Mĩaka yothe ĩrĩa Ishmael yatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 137. 137 agĩcoka agĩtuĩkana agĩkua na agĩthikwo hamwe na andũ ao arĩa makuĩte. Njiaro cia Ishmael igĩtũũra kũu Havila nginya Shuri gũkuhĩ na mũhaka wa Misiri werekeire bũrũri wa Ashuri, nao magĩtũũra na rũmena na ariũ arĩa angĩ othe a ithe wao. Acio angĩ maciarĩtwo nĩ Abrahamu makĩgĩa rũmena rũnene mũno makĩria, Jakubu na Esau. Ũũ nĩguo ũhoro wa Isaac mũrũ wa Ibrahimu. Jakubu na Esau. Rũgano rũu nĩ rũngenagia mũno makĩria, no reke tũrĩthome. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Isaac mũrũ wa Ibrahimu. Ibrahimu nĩwe waciarire Isaka.
hau tumenye ũguo. Ibrahimu aciarire mwana wetagwo Isaka, no nĩ arĩ na ciana, no agĩciara Isaka rĩ, nĩambĩte agaciara Ishmael. Koguo nĩ arĩ na Ishmael na Isaac na Sara akua rĩ, nĩ agĩire na mũtumia ũngĩ wetagwo Ketura, nake nĩamũciarĩire ariũ 6, atandatũ. Koguo nĩ ariũ atandatũ, koguo 6, 7, 8 magoka 8. Rĩu reke tũgĩthome rũgano rwa Ibrahimu rwa Isaac, tondũ Biblia yauga atĩrĩrĩ, thutha wa gĩkuũ kĩa Ibrahimu, Ngai nĩ arathimire mũriũ Isaka ũrĩa watũraga hakuhĩ na Biri-Lahai-Roi. Koguo arathimirwo baba wao, reke tũigue arathimirwo atĩa. Na nĩ tũratigire tuona atĩrĩrĩ, Isaac nĩ areherwo mũtumia wetagwo Rebeka. Ibrahimu nĩwe waciarire Isaka, nake Isaka arĩ na mĩaka 40 rĩrĩa ahikirie Rebeka, arĩ na mĩaka 40. Mwarĩ wa Bethueli ũrĩa Mũsuriata wa Pedani Aramu, na arĩ mwarĩ wa nyina na Labani ũrĩa Mũsuriata. Isaka agĩthaitha Jehova nĩ ũndũ wa mũtumia wake, tondũ arĩ thata. Nake Jehova akĩigua mahoya make, na Rebeka mũtumia wake akĩgĩa nda. No igua, nĩ wega kũhoyaga maũndũ mangĩ kawaida, hata kama Mungu anajua, tondũ ũndũ ũyũ warĩ na mamu wa Isaac. Unaona Isaac, koguo nĩ kũrĩ maũndũ ma generation. Hata kama kuna generation, Ngai ena power na hinya wa gũbunja generation curses ciothe cirakũrũmĩrĩra. Tondũ ti kuga atĩ maũndũ macio matigũgũbuata, but nĩ megũgũbuata, but wamamenya rĩ, wamenya kwanyu nĩ kũrwaragwo mũrimũ wa cancer, no ũgabuata, wĩkaga atĩa? Nĩ ũhoyaga Ngai, nĩ ũgeragia we wĩ ta mũndũ gwĩthemana na maũndũ marĩa mangĩrehereria ũndũ ũcio, tondũ mũndũ eta Ngai, Ngai nĩ amũiguaga. Tondũ Isaac nĩ amenyire mũtumia wake ndaragĩa mwana, na rĩngĩ sijui kama alikuwa anajua, tondũ mamu wao nĩ tũgĩthomete tũkona mamu wao agĩire mwana Isaac mũkũrũ, koguo ũkona nĩ ũndũ wĩ kwao, but nĩ ahoire Ngai. Nake Jehova akĩigua mahoya make, na Rebeka mahoire marĩ erĩ, mũtumia na mũthuri. Mũtumia wake akĩgĩa nda, na tuo twana tũu tũkĩgiana kũu nda yake. Nake akĩyũria atĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrekĩka kũrĩ niĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Jehova. Good. Nĩ wega gũtuĩragia maũndũ maku mothe he Jehova. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũguo rĩ, nĩ kumĩrĩte anabii. Niĩ ndirauga nĩ ũru, aca, ndĩrenda gũkwĩra anabii nĩ ũru, but hoyaga Ngai agakũhe roho wa kũ-discern, ũmenye mũndũ ũcio kana nĩ wa ma, tondũ hĩndĩ ya mũico rĩ, nĩ gũgakorwo na anabii aingĩ mũno amahe, na hĩndĩ ya mũico ti ĩngĩ nĩ ĩno. Na nĩ ũrona bamĩrĩ nĩ yathire gũtuĩria ũhoro ũcio harĩ Jehova, lakini watu wa siku hizi, mũndũ nĩ atũĩragia ũhoro harĩ Jehova kweli. Na wĩiguaga friend yaku agakwĩra atĩrĩrĩ, niko na beshte yangu ũhoyanagĩra, no ciĩraga mũndũ maũndũ mothe ũkangũtware. Angĩkorwo nĩ ũndũ ũrakũgia ũkangũtware, na nĩ egũkwĩra maũndũ maku mothe marĩa marakũgia. Reke tũigue matuĩria he Jehova Ngai ũrĩa amwĩrire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ndũrĩrĩ igĩrĩire nda yaku, na andũ a mĩthemba ĩrĩ kuma nda yaku nĩ magatigithanio gĩthemba kĩmwe. Nĩ gĩgakĩria kĩrĩa kĩngĩ hinya, na ũrĩa mũkũrũ nĩ agatungatĩra ũrĩa mũnini. Na rĩrĩ, ihinda rĩake rĩakinyire rĩa gũciara, agĩkorwo nĩ tũhĩĩ tũmahatha arĩ natuo nda. Karĩa kambire gũciarwo karĩ gatune, na mwĩrĩ wako wothe wahanaga ta nguo ya maguoya. Tondũ ũcio magĩgatua Esaũ, firstborn Esaũ. Thutha ũcio mũrũ wa nyina agĩciarwo, guoko gwake kũnyitĩte ndira ya Esaũ. Ndekwendaga ume ũnyitĩte ndira ya Esaũ. Tondũ ũcio agĩtuo Jakubu. Jacob nĩ secondborn, firstborn no Esaũ, secondborn Jacob, Jakubu. Isaka arĩ na mĩaka 60 rĩrĩa Rebeka aciarire twana tũu. Mĩaka 60, ahikanĩtie wa mĩaka 40, agĩkinyia mĩaka 50, koguo agĩire mwana ũyũ na mĩaka
50 mutumia wake agĩire nda tondũ ũngĩkora na mĩaka agĩire na 59 ũguo nĩ kathĩ mĩaka 19 atarĩ agenda. Andũ a thikũ ici no magwĩtĩkĩrie wĩikara mĩaka ĩyo yothe ũtarĩ wamũgĩra mwana. Isaka arĩ na mĩaka 60 rĩrĩa Rebeka aciarire twana tũu, natuo twana tũu tũgĩkũra, nake Esau agĩtuĩka mũguĩmi, first born agĩtuĩka mũguĩmi mũũgĩ, mũndũ wa werũ. No Jakubu arĩ mũndũ mũhoreri waikaraga hakuhĩ na mũciĩ. Isaka endete Esau tondũ nĩ endete nyama cia ũguĩmi, no Rebeka endete Jakubu. Nĩ wakĩmenya nĩkĩ, tondũ ũcio nĩwe wagĩkoragwo mũciĩ, nĩwe ũraruga tũirio. Kaingĩ mamu wa mũgũnda nĩ ekũmĩra akore we nĩ arugire nĩ ekire, rĩu nĩkĩo amwendete. Mũthenya ũmwe Jakubu nĩ arugaga gĩtoero, nĩ wakĩigua. Ũguo mũndũ wa mũciĩ tũirio na kũruga na tũmaũndũ tuothe twa mũciĩ no nginya endwo nĩ mamu wao. Mũthenya ũmwe Jakubu nĩ arugaga gĩtoero kĩa ndengũ ndune, nake Esau agĩũka kuma werũ-inĩ ahũtiĩ mũno. Akĩra Jakubu atĩrĩ, tahe gĩtoero kĩu ũraruga ndĩ mũhũtu mũno. Nĩkĩo gĩatũmire acoke gwĩtwo Edomu. Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, amba ũnyenderie ũrigithathi waku. Nake Esau akiuga atĩrĩ, ngirie gũkua, ũrigithathi ũyũ ũkang'una nakĩ? Atĩ ngirie gũkua, ũrigithathi ũyũ ũkang'una nakĩ? Atekũmenya ũrigithathi ũcio ma nĩkĩ. No Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, amba wĩhĩte kũrĩ niĩ. Nake akĩhĩta na mũhĩtwa, akĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Nake Jakubu akĩhe Esau mũgate na gĩtoero kĩa ndengũ. Nake akĩrĩa na akĩnyua, kũrĩa na kũnyua. Agĩcoka akiuga, agĩũkĩra agĩthiĩ, tondũ ũcio Esau akĩnyarara ũrigithathi wake. Ndũkanetĩkĩre kwendia ũrigithathi waku nĩ ũndũ wa irio cia nda. Usiwaikubali. Nĩtũkinyaga handũ mũndũ agakinya mũico, tondũ mwanake ũyũ rĩngĩ atindĩte, ũraigua nĩ mũguĩmi, Esau nĩ mũguĩmi. Rĩngĩ atindĩte werũ-inĩ agĩetha mũthenya mũgima ndatanahĩirwo nĩ kĩndũ na nĩ ainũka. Ati kuga atĩ ndangĩaheirwo irio nĩ mamu wao, no nĩ akora nĩ brother yake. No ni wewe ciana cia nini nĩ irio ũraigũkora na ngĩkora nioshe vyombo na mimi sitasema vile ulifanya. I guess rũgano rwao nĩ gũtrick. Rĩu yeye akaona ũrigithathi ũyũ nĩ wake na ngirie gũkua nĩ ũrĩa ahũtiĩ, tondũ ndatinda mũthenya mũgima ndirĩte na ndinagwĩma ona kĩ. Nĩkĩendia ũrigithathi wake. Angĩamenyire nĩ atĩeka ndangĩendire. But funny enough, no nginya maandĩko no nginya mahinge. So ingĩkwĩhoya nĩtwarĩkia Genesis 25. Nĩtwamĩthoma yothe tũgũkinyia hau, no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga rũgano rũrũ rwa Isaac. Nĩ rũgano rwega mũno, na ciana ici ciake igĩrĩ nĩ rũgano rwega mũno. Jakubu na Isaka rĩ, tũgũthoma tũmenye ũrĩa nginya irathimo icio ciacenjanirio, tondũ kĩu nĩ kĩrathimo kĩa mbere gĩathiĩ. So ingĩkwĩhoya ndũkanendie ũrigithathi waku, ndũkanetĩkĩre atĩ irio cia nda, kwanza irio cia nda cituĩke cia, yani irio cia nda cikũingĩrie, yani no ũrogwo nĩ ũndũ wa irio cia nda. Yani ngamaanisha atĩrĩrĩ, nĩ wetwo iruga-inĩ, we wathiĩ umejipakulia na ndũrĩ ma biũ ma irio icio ikũrugagĩrwo kĩ, na ndũrĩ ma thĩnjo ĩyo yuma mũciĩ ũcio ĩkũrongoragĩrio kĩ. Juu mambo zingine si kawaida, kwako inakaa normal, andũ aya nĩ iruga menarĩo, reke tũthiĩ tũrĩe. Yet the family yenyewe nĩ maramenya iruga rĩrĩ rĩrarongorerio kĩ. Koguo ndũkanetĩkĩre gũkanakua maũndũ ma mĩciĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa iruga. Irio itirĩ njega. Food is not a joke. Before no rĩte, ona ũngĩkanarĩa kĩndũ ũtaramenya kĩrongoreirwo kĩ, na tondũ no wĩkore, ona no wage gũcikorokera. But niĩ he ũndũ rĩngĩ kwĩra nĩ atĩ, before irio icio cirĩte ĩrangai ũndũ. Tũrathomire nawe tũrona atĩrĩrĩ, Ibrahimu rĩ atũmire mũruti wake wa wĩra akamwethere Rebeka, akamwethere mũirĩtu kwĩ family yao. Unaona? But mũruti wa wĩra nĩ ahoire Ngai na ngoro, na Ngai akĩigua mahoya make. Imagine ona akĩrĩkia kũhoya ũguo mũirĩtu ahurũkĩte.
so ni no ngwihoe ngwire atiriri ni wekora handu ta hau undu uria ungika ni uhoe tu oya tu na ngoro no theririe irio iriku no theririe irio icio wire Ngai undu wothe ugikorwo ukuruhanite na irio ici ndukani affect nie na rĩngĩ ũgĩkorwo mwĩna mwana waku hau mũtumia waku hau warie ciugo na Ngai nĩegũkũigua ndĩrenda mimi andũ arĩa tũgũkorwo nao haha rĩ ndĩrenda kũmaruta mamenye activate kana mamenye hinya wa Ngai yani mumenye mwĩna hinya nĩ ithuĩ tũtahotaga kũũhũthĩra ũrĩa kũbatiĩ yes nĩ ithuĩ hatujui tutiũĩ kuga niĩ ndĩ mũũgĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe hasa but kidogo yenye najua ile kidogo najua niliukaga haha tugaciana inyuĩ nigetha ũngĩkorwo he ũndũ ũtaroĩ wĩgiĩ hinya wa mahoya ũkamenya atĩ no ũngĩhoera nguo njerũ ona ũngĩkorwo ĩgũtumagwo nĩ ngoma nĩwe uma Sarahili iria gĩtũmaga akĩmĩkĩraga spells nigetha mũndũ ũrĩa ũkũmĩkĩra akorwo possessed nĩ ũndũ wa so many things once wamĩhoera nguo ĩyo nĩ maũndũ macio mothe nĩ mathira koguo ũcio wĩtagwo hinya wa mahoya ngakena mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe nginya mũico nginya mũthenya ũcio ũngĩ bye bye